Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Ndakwaitha mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ ithe witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ ibuku-inĩ rĩa Ayubu na kiumia gĩkĩ gĩothe tũraroraga Ayubu chapter 1 nĩ morutani marĩkũ tũngĩona kuma ibuku rĩrĩ. Na ũrutani ũmwe tũkoretwo tũkĩona nĩ atĩ ona twendete Ngai mathĩna no marĩtũkora. To nginya wone mathĩna tondũ nĩ ũhĩtĩirie Ngai. Na to nginya wone mathĩna tondũ he handũ ũkararanĩtie na Ngai. Tũgĩthoma ũhoro wa Jona tuonire Jona onire mathĩna tondũ nĩ ahĩtĩirie Ngai. No na kũhana ũguo Ngai no amũcokereirie. No Ayubu ona nĩ Ngai we mwene ũraruta wĩra wake, ũira wake akauga atĩrĩrĩ, Ayubu nĩ mũndũ ũnjĩtigĩrĩte, nĩ mũndũ ũnyendete, na nĩ mũndũ wĩthemaga mehia. Aarĩ na ũira atĩ Ayubu aarĩ ndungata njĩhokeku. No Shaitani tondũ nĩendaga kũnyarira ciana cia Ngai, nĩathire gũcuka Ayubu mbere ya Ngai na akĩra Ngai Ayubu ndendete Ngai tondũ nĩ Ngai. Ayubu endete Ngai hihi nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa amũhete. Nĩ tuonete atĩ Shaitani ahutirie kĩrĩa gĩothe Ayubu aarĩ nakĩo, no ndaigana kũmũhutia we mwene. Maandĩko maratwĩra atĩ Ngai nĩ aheire Ayubu rũtha. Ũndũ ũcio nĩ ũratũririkania atĩ aheirwo rũtha o gwĩka tu ũrĩa etĩkĩrĩtio gwĩka. Ona kũhana ũguo, Ngai ndaigana kũneana Ayubu e wothe moko-inĩ ma Shaitani. Ayubu nĩ anyaririrwo nĩ ngoma, agĩtunywo irathimo iria ciothe Ngai amũrathimĩte nacio. Irathimo iria arĩ nacio akĩambĩrĩria, ũtonga wa mbũri, wa mahiũ, wa ng'ombe na ndungata ciothe ngoma akĩhutia na akĩnina. Ona ciana ciake we mwene, ciana 17, 7 cia arũme na 3 cia airĩtu, ngoma akĩhutia na akĩmoraga. No response ya Ayubu yarĩ atĩa? Ndaigana kũruma Ngai, onokorwo mũbango wa ngoma kuma ũkĩambĩrĩria nĩ atĩ angĩhutia irathimo iria Ngai ahete Ayubu nĩ ekũruma Ngai. Ayubu ndaigana kũruma Ngai. Nĩ gũturia aturirie maru thĩ na agĩthathaiya Ngai. Akiuga kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo na kĩrĩa gĩothe ngagĩa nĩ Ngai ũhete. Na ndiendaga Ngai nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa ahete kana nĩ ũndũ wa indo iria andigĩcĩire nacio. Nyendete Ngai tondũ nĩ Ngai. Ndaigana kũruma Ngai. Ndaigana gũtuĩra Ngai mahĩtia. Ndaigana kuona Ngai ta amũthũũrĩte na akamũmena. Athire na mbere kwenda Ngai. My brother na my sister, ũndũ ũcio ũrandirikania maandĩko maririo nĩ Mwathani Jesu akiuga atĩrĩrĩ, Luka 14 mũraini wa 37 na nĩ Jesu araria, akĩra andũ arĩa othe mamũrũmĩrĩire atĩ mũndũ o wothe ũtegwĩkuĩra mũtĩ wake wa kwambwo anũmĩrĩre ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Kũrũmĩrĩra gwitũ kwa Jesu nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna expectation atĩ nĩ kũrĩ na moritũ, nĩ kũrĩ na mathĩna, na nĩ kũrĩ na ruo tũgũtũngana naruo. No ũndũ ũrĩa ũrehaga tofauti nĩ atĩ tũtitũnganaga na maũndũ maya tũrĩ aika, nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia. Ngai nĩ ateithirie Ayubu. Ayubu ona akĩona mathĩna marĩa mothe onete, onokorwo nĩ endete Ngai, onokorwo nĩ atĩĩte Ngai, onokorwo nĩ mũndũ wekĩrĩire maũndũ ma ũngai nginya kũrĩ ciana ciake, mathĩna matigana kũmũtigia nĩ mamũkorire. Na reke ngwĩre my brother na my sister, no ũrĩkorwo nĩ mathĩna, no ũrĩkorwo nĩ moritũ, no wendo waku kũrĩ Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Ayubu agĩthiĩ na mbere kwenda Ngai o ũrĩa maũndũ mahanaga. Gwĩ kũritũ o ũrĩa kũhana, orĩtwo nĩ indo iria endete, na indo iria hihi ekĩrĩire orwo nĩcio. Nĩ amenyire atĩ no njũrwo nĩ irathimo iria ciothe ndĩ nacio, no njũrwo nĩ mbeca account, no njũrwo nĩ wĩra, no njũrwo nĩ biacara, no njũrwo nĩ arata, no njũrwo kinya nĩ ciana na bamĩrĩ, no ndingĩũrwo nĩ Ngai. Agĩthiĩ na mbere kwenda Ngai na agĩthiĩ na mbere kwĩnyitĩra Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũgũthiĩ na mbere kwenda Ngai o ũrĩa maũndũ mahana. Ndiũĩ nĩ area ĩrĩkũ ya mũtũrĩre ũra trust Ngai for recovery. Rĩu Ayubu nĩ oka handũ harĩa wĩ trust Ngai for recovery, na rĩu we kwanja e depressed, ona ndarona ta angĩ recover tondũ indo iria aruci nĩ nyingĩ mũno. No Ngai nĩ tũkuona tũgĩthoma ibuku rĩrĩ atĩ nĩ ateithirie Ayubu kũ recover. Na nĩkĩo ndĩrenda ũgĩe na faith atĩ mwaka ũyũ witũ wa recovery gũtirĩ kĩndũ ũrĩtwo nĩkĩo Ngai witũ atangĩgũteithia kũ recover. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania atĩ mwĩto ũrĩa watwĩtire, watwĩtire tũkue mũtharaba. Na ti itherũ Mwathani ona tũkwendete na tũtwaranaga hamwe nawe, nĩ kũrĩ moritũ ma mũtũrĩre marĩtũkoraga, no tũtikoragwo tũrĩ aika. Ngoma no arĩhutagia irathimo tũrathimĩte nacio, ta ũrĩa ahutirie irathimo cia Ayubu, no arĩhutagia tu o kĩrĩa ũmwĩtĩkĩrĩtie kũhutia, tondũ nĩ ũtũrigicĩirie, na irathimo ciaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ itingĩtunyĩka. Teithia my brother na my sister arĩa marahĩtũkĩra hatĩka-inĩ kana maũndũ maritũ, no mateithie kũmenya Ngai ũrĩa wateithĩrĩirie Ayubu arĩ oho na nĩ ekũmateithĩrĩria. Mateithie kũhĩtũka kĩgerio kĩu Mwathani na kũrũgama na ma na gũgũtĩithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe maragerera. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwenda Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa time yaku. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare time yaku na niĩ. Ririkana mathĩna ona mangĩ ona mangĩũka atĩa, tũthiĩ na mbere kwenda Ngai. Asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai akũrathime. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asanti sana.